atui kiria tumenyerete giki ni githurano gia kuhonokia ruriri na kuhonokia ruciaro rwitu oguo tu. Yes. Asante sana. Karibu sana Madam Eunice. Kamera yaku nino geithia mwiroreri. Thank you very much. Mwiroreri witu Kameme TV nigukugeithia rucini kuma matura maitu kuria Naikuru na matura mangi thiini wa bururi uyu witu. Na kumwira ati muthenya wa umuthi tukite haha nigetha twariririe uhoro wa githurano kiria kiroka, na nie njitagwo Eunice Mama Soko Muriithi kuma Nakuru County, na ndirarugama giti kia Women Rep Nakuru County. Na oto uguo turaiga ni ati githurano giki tita githurano kiria kingi, ni turera mwiroreri muthenya wa umuthi ati andu othe no muhaka mokire meke maundu maria magiriire nigetha githurano giki gigacire. Thank you very much. Asante sana, karibuni sana. Na kaingi na kaingi kwiragwo hindi ria maundu mahiuha atumia nio maiguaga urugari wa maundu ria mahana. Na ndioi o mundu hake ngiambire nawe Rosemary, urugari uri ukoretwo kuo wagiuteti ukoretwo kurigana nawe ungiwona ati tuonete kanitha ugitharario kiumia kimwe kihituku kurana igongona rita riri no ritinatharario, no ngahe maundu ma gunism no marathie makionekaga. Mugikuyu igire atiri ng'aragu irundaga igikate igithira igithira koguo ndire andu atiriri na no ndakorwo ndaiga haha githurano giki turoka na kiroka 2027 ri one andu mareciria bururi ni thayu ri na ni njiraga andu ti thayu ndwagaga ati tondu andu ni mararua thakame ni raitwo. Ungiaga kindu gia kuria nduri na thayu, ungiaga school fees ya ciana ciaku nduri na thayu, ungikorwo nduraigua wega mwiri uthie thibitari wage ndagitari ndukugia thayu, wathie wa pharmacy waga dawa ndukugia thayu, ingikorwo ndungihota kuma gwaku ni undu wa bara ndungigia thayu, ingikorwo ndungihota gukinya gwaku ni undu wa crime tondu ciana citu ni ciagite mawira ndungigia thayu. Nikio rona kwina maundu kwina kirugari kiho ni andu marageria kuga atiriri kiria turathie through ri ni kirito muno na no muhaka tugiginane nginya 2027. Koguo rugari uria wikuo andu aitu ni tunyitirire hau, tunyitirire atongoria aitu a United Opposition nginya hindi ria tukagia thayu uria wagiriire wa mwiri wa mathomo wa bara na ona ciana citu kugia mawira. Ucio niguo thayu twagirwo tukorwo tukirora mbere. Yes. Giuka hariwe Mama Soko ri ona tuiguite kwanyu na wega ni gukorwo wi ha tondu Naikuru ni imwe ya cosmopolitan areas kuria Kenya yothe gomanite, na ni tuiguite uteti ukinyite nginya handu mweshimua Rigathi ni ahetwo mukana ndagathie ku agikorwo ri uthie no siasa ciake. Hihi warora we uteti urathie na mbere uhana atia? Ni ngwenda gucokia ngatho ni undu wa kanya gaka na kwira mwiroreri ati gukorwo andu ni marekanira mikana ucio ni undu muru muno tondu wa mbere katiba itu ni heanite rutha. Ndie nguga ati na Gikuyu it's not a privilege ati gukorwo mundu ni aroka guthie gucera handu fulani. Thiini wa katiba itu ni twiritwo atiriri wina rutha rwa guthie handu hothe ungienda thiini wa bururi uyu witu. Uguo mikana iyo ri ikahurwo kiboko ni katiba itu. Katiba tuga ni supreme niguo watho ria munene muno. Wakorwo katiba itu ni yugite gutire handu utangithie uguo niguo guguikara. Na nturera mweshimiwa Rigathi wa Gachagua oke akinyeire barabara gatagati tondu gutire mundu agirwo ni kumuria. Na ni ngwenda kuria mweshimiwa Susan Kihika ni atige maundu macio ma kuheana mikana. Ni ndronire muthenya wayo akinegena akiuga hari andu maracemania. Ni ngwenda kuga ati ona bururi uyu witu andu matikanite gucemania, fata mutigacemanie gubangira andu maundu maria matari mega. Na ni araugire oho ati andu acio maracemania mena ukabira. Ndenda kuga atiriri hindi ciothe riria mugiku aracemania niguo kwira kwina ukabira. Ona hindi ya mbere ndaiguire ni governor witu akiuga uguo, no ni ngwenda kuga ati gucemania andu mena right ya gucemania
tondu ona thiini wa githurano andu no muhaka mage na ndereti maranirie mamenye ura meguthie mamenya atongoria aria megucagura uguo no muhaka kugia na micemanio na nikio turauga kugiria mundu oke gwitu hau ti kihoto hatire na kihoto na hamwe uguo no muhaka tweterere na tutuike patient na ni njui mutongoria witu Rigathi wa Gachagua ni aroka na ni eguka na Ikuru na ni etereirwo ni andu na andu mamwetereire ni makamugitira na wendo na hatire bara no so far na Ikuru siasa gutikoretwo na maundu tamara tuonete gitaro kia Mount Kenya Murang'a Kange kuria mwena wa Nyeri hena Ikuru ni koretwo na maundu tamacio nyo kuririkana hindi ria Rigathi athiite America na ntwagite na kugia na micemanio kundu gwitagwo Subukia na ntwahurirwo muno tukiuma kanitha tukihurwo muno na tuwikirwo tear gas tugicoka ona bahati no twahurirwo muthenya ungi naguo tugikorwo ni turathie girigiri na tukihurwo muno in fact ungicuthiriria bare no kuri ambiriria na Ikuru kunu kutwambirie kuhurirwo na nturaigwa turakarite muno tatumia tondu gutingihota hatire kihoto na hanini ati mundu ni eguka akore andu mahorerete andu me kanitha-ini andu makiuma kanitha-ini andu makiaria na andu ao ugacoka guka guikia tear gas na kuhura andu ni ngwenda gukumenyithia muthenya wa umuthi mundu utari waigua kana gukuruhana handu na tear gas ni kindu kiuru muno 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 ni kindu acidic na ni ndiraigua kieha muno ria ndirona gatwana tunini tukigirika kanitha-ini atumia akuru na athuri na ndora mareka uguo ni matige gwika mitugo teyo ni uru muno ngicokereria harwe Rosemary kaundu gaka ka ukabira ni gakoretwo gagitheremio na njira nene muno githimi kia ukabira ri ni kiriku haria tungikira muhaka ciaca cia mundu ni cia ukabira mwikire wake tutigakorwo no ritwa turagukuniko nayo githiuruka Kiambu ri no turauga ena umwihoko mwihoko witu ni ndenda kuga uu ndi Mugikuyu twambiririe hau o mundu ena kabira yake twi kabira ndio kana 43 Kenya no twi 44 ni kwa ingiriria hindi na ndio no ungi kana age na gujia twi 46 hau ugu ni ndi Mugikuyu na hindi ria kwiragwo mundu agucagia na kwao na politics siasa etagwo ni competitive distribution of resources kugayana ni magina indo no wanyita na ono umuthi uyu ndi gwakwa ati ni daima ni ndathi biashara bia iria kwamba gucithi gwakwa no wanyita koguo uhoro uyu wa kuga ukabira na niguo gwenda kuga umuthi na njire bare itu gutire kindu akuna kitu mbaya ati tondu niwetitwo Mugikuyu you should always be proud and wear that crown ati wi Mugikuyu na kindu kingi ndenda kuga ona nithu tumenyerete gwitwo kabira ati tondu ni twacemania tari wira ri kana iyo ri andu ana guku Kisumu maraigire atiriri ati riu ni mekugairwo 50% ya thirikari after 2027 Gachagua ni igite ugo maita maingi no mamwiririe atia ni mukabira etiko mamwitaga koguo uhoro wa ukabira ukaga hindiria Mugikuyu arariria Mugikuyu mwenzake ukabira ukaga hindiria Gikuyu maraikara makaraniria no andu angi magika uguo ri ti ukabira koguo ni ndiraiga uu mutikahenio ati turi akabira first ikira thubio wi Mugikuyu ambiriria hau tondu ingikorwo ithui nithu tuikagia kura munene wa bururi akonekana ri we are special beings na hatire kindu kiega gumenya ati nie ndi Mugikuyu na kura yakwa niyo ikaiga no gatuika president koguo horo wa ukabira ndimwire Agikuyu aitu ndukanaigua ati niwetwo mukabira wigue uru apana 2 uhoro wa ningienda kwaririria uhoro wa andu aitu kuhura andu aitu reke ndimwire bare itu nyumba ya mumbi zo iria njuru niria ithiinie wi hakuhi nawe ukira iria ija uhoro ta wa Susan kuga ati Gachagua ndangithire muthenya uyu ungi akambiriria kuga angi maracemania handu magarure ri kana ni akabira ri gwira kihika
wa Nakuru ndukariganirwo wi Mugikuyu na reke ngikwire kingiambiriria kuhia matikenda kumenya wi governor magakuririkania wi mukabira na wi Mugikuyu ko tangiikara thi wiciria atiriri ciana ici ndirageire ri nyumba ino yakwa ri iraria ruthiomi ruriku ni Mugikuyu tigana na Gachagua onogoro ndimwendete kiria kanua tugicokereria hariwe horo cio wa gukorwo ati maundu maya ni mageni na mambiriirie mwaka muthiru mangaheha cia giuteti Mount Kenya ucio ni undu utarari ku kwa hinda inene muno na ni undu ukoretwo gikumithio ni atongoria matiganite makiria atongoria ruriri athuri na atongoria makanitha no kuri andu marorotwo nio maratongoria maundu maya o Agikuyu no gutiri undu mari mareko hihi undu uratutwara kuna urongoreirie ki wa mbere ni ngwenda kuga hatiari kihoto kuingata Gachagua wira na Gachagua ni mwana witu na niwe mutongoria witu thaa ici turi hatiari kihoto ona hanini tondu na Gachagua ni ageririe nginya kuga na kuria ni mahitia mari kunjikite na ni ngwenda kuga atiriri gutua mukabira ithuĩ nĩ tukorwo tutuĩtwo mukabira nake Mugikuyu mwenzetu agetikira kuigwa guo na matu make ngwenda kuga nginya ID nĩ itu uragio wi Mugikuyu kana wiu igacoka gathie hau kianda ikoria wi wa muhiriga uriku hakuhi uri nginya wi wa nyumba iriku ukihuria form no korio nginya umite ku location iriku ni hau wikaraga na gwiciria uhoro cio ni ura elaborate wega kuga ati gwitwo mukabira ni kuhitirio muno na nie nyonaga twitagwa akabira hindi ria tutarendwo ndo riria marenda gutuhuthira ri mauga turi andu ega matuko matathiangite ri ndonire mutongoria wa bururi oka gwitu akauga andu amwe no ri ongiri ndagithecera na wapumbavu atige andu aria mamuheire kura aria maikagia kura athi na kou ri akauga akabira aria andu oru andu matari ega ni ngwenda kwira Mugikuyu handu hothe haria ari amenye riu ni hindi ya kahindi meruka ni ngwenda kuririkania mundu wothe Nigeria kwari na ruriri rumwe rwari runene muno rwetagwo the Igbos Igbo mathakire oro uguo mari aingi muno na mari na indo nyingi mari no tonga muingi muno no hindi ria metikirire andu maingire gatagati wao ni mathinire na makihuka uguo ni ngwenda kwira mundu wothe hari ari mundu anyitirire wira mwena wake na mundu ni atige ku intimidate akiragwo ni mukabira gutire mukabira ni turi Agikuyu ruriri rumwe rwa andu aria maikaraga Kenya na ni tuikaraga gatagati gaka ga Kenya turi andu erutiri wira na andu mendete nginya Ngai na nikio wona nginya mundu angiuka guku gwitu oke na ritwa ria Ngai ni tuhenekaga na ihenya muno no ni ngwenda kwira andu rita riri gutire kuhenio andu maingire mafuku-ini mathome kuma riria bururi wageire na wiyathi guthiete atia nginya tugakinya haha turi na tutikahenio ni mundu ona omwe ngemi ciumaga na mucii ndungikiuga ati wathi gucagurwo bururi mugima gwaku gutari mundu rakwenda no muhaka wambirie kwaku Jerusalemu uke ugiukaga ugithia kuu kungi uguo mutongoria witu Gachagua gukorwo ati ni araikara Mount Kenya ri ni ona ngumwira wauma wathie nja kidogo ugacoka na mucii ukarorera ciana ciaku ukaya kuma na ringi tondu no nginya akiume nigetha tondu enda gutuka mutongoria wa bururi uyu no muhaka aume ethe kura kundu kungi no ndakariganirwo ni mucii uguo kuririkana mucii tikuga ati wi mukabira ona hatire umwe witu ta muciari athiaga gathukuma akamba guthi kurora ciana cia jirani amba kurora ciake we mwenyewe uguo Gachagua ni areka wega na nginya ona gututhomithia na no muhaka twendane na ona tuga mbogo cithianagia ti kwendana muno ni kwigitira uguo nako tutikwendana reke twigitire tondu ni indo citu ciranyarirwo ni muonete Nairobi nyumba cikamomorwo biashara cigathira ciana citu cikareherwo njohi cikanyua anake na iretu riu mo othe ni kura marora maundu magakiririria githomo kiri thi economics cie thi
tukaigua tutiraigua wega uguo ni turoria nie haha umuthi no guthaithana kwira andu aitu marore muno na marore matakumenana na haria mundu ahitiirio ni mundu ni ambe atige na maundu ma kuhitia nigetha tuhote bururi witu hote guthi na mbere. Yes, tugicokereria hari we ri ni gukoretwo ndaria Eunice uhoro wa ati andu aria marerwo mareko maundu maya mari o nyumba na gutiri ndore ne kogithie na mbere ona ni kurerikana ni marahana ta mari na mahinya maingi nginya kuri ruhonge rwa borithi. Athuri matigitwo makiugiriria, atongoria kanitha matigitwo makiugiriria, no thierio weru no iraria tugwika atia? Undu umwe njuge ũũ ati twagirirwo twicokerie. Ni nona ora mundu aikaraga thi akeyuria ciuria. Kwi handu ndirathire ndirera andu atiriri, mungikorwo muri athuri 10 ri umwone thina ri ahuruke ri mutire 10 muri kenda no anyita mwathi uguo ri ungiarware murege kumurora ri muri 8 muma 10. Koguo ona aria marahura ruriri rwao maikare makimenyaga kio kiriko na undu umwe na njuge nyumba ya mumbi self centeredness kwenda ni undu gatunina ati fiu ni uraigwa tukirumwo ni kabira ingi fiu ni urona biashara citu cikiguithio fiu ni urona ciana citu itirathoma fiu ni urona uhoro wa joy uihurite central no tondu wi thirikari ri we ni uraria wega ri ciana ciaku ni iraria wega ri na ni ureciria kungikaima haro wina mbia jiganu cia kumbukia family yaku ri wewe ni msaliti na nikio maretwo msaliti na twagirirwo twikio maundu ni maya either kwiragwo mwana huragwo agicokagio mucii no anyita na noguo ndaiga ingikorwo hena mundu wa united opposition mwahitanirie kiria mwahitanirie ni wa nyumba no anyita ingikorwo wina thina thie wikare na akethi uthie wikare na akethi tari uri na ni aiga wega hindi ria mutongoria wa buruthi arathi handu akaiga andu amatiri na hakiri ri ni ari kwariga matiri na hakiri hihi ni atongoria mung'ethaniro no anyita tahura mbica ona andu matire thithi tahura mbica hena andu mena audacity mena hinya wa kwaria ati thirikari ino no icoke ringi ukimenyaga maundu maria mothe andu marathira through ukimenyaga munene wa bururi ni araiga kwi andu matari na hakiri presidential candidate wa Jubilee araigire ũũ ithuĩ tutari na hakiri kwari na free education ithuĩ tutari na hakiri ri ni twerite administration gutiga korwo mwana no mwe ateguthie cukuru ithuĩ tutari na hakiri twari na Linda Mama atumia mathiaga thibitari makaheo ciana bure ithuĩ tutari na hakiri ri kwari na security biashara ni ciatheremaga ithuĩ tutari na hakiri mundu mugi mundu mugima mundu uthiete cukuru niagirirwo ikare neyurie ciuria atiriri aya matari na hakiri ri Kenya ni athiaga na mbere aya matari na hakiri ri nikio twina bara imwe iguru wengi aya matari na hakiri tuyuria atiriri ino utari Singapore yo turathie ri kweri ruciaro rwitu ni gukagia future njugio nyumba ya mumbi inyui murahura nyumba ya mumbi mwicirie muno ati muico wohoro ni muramahura no nigaga kumakinyira kitawafikia na mumenye muciarite mugikuyu muciarite nyumba yanyu tigani kuhenio ni undu wa mbia tondu na mbia icio ri ni igana tuonete no anyita so mwache kutusaliti kuri andu marauga kiugo kiu kusaliti ni kiugo kiritu muno na kirahuthirwo muno ni atongoria mwena wa mung'ethaniro makiria gutariria atongoria mari mwena wa thirikari no ni kihoto kiao nao makauga mena kihoto gia gigatiba kwi associate kuria tungienda koguo murugamo wakwa ndugatume ukinya ni keuru one na ni gucoka haria ngugite njuge atiriri hindi ria nyumba yaku irahurwo ri hindi ria biashara ya umwe wanyu iraegwa ri hindi ria ciana cianyu itarathi cukuru ri hindi ria munene wa bururi aramwita wa kabila ri
nawe winake gwita andu anyu a kabila na umwe wao uguo ni kuga atia we advanced ni ukirite the tribal no anyita this jugire o mundu othe ni ndi mugikuyu hena mujaruo we handu hena mugethi we handu hena mukuria we handu no anyita na there is nothing tribal ni kandi tuhuragwo nayo tondu na ni njugire hindi ria andu marathi gucemania na guku Rift Valley ri magaikara magacora ri marega gwitwo tribal niki no anyita ohoro wa tribal card bare itu nyumba ya mumbi ndukana ikare ugo wecirie ati mundu ni araiga tribe be proud of your tribe because you are a Kikuyu, you are a Gema twambiririe hau na politics ni resources kugayana ni turuire kiria gigitu ingikorwo ni tuigagirira kura milioni 7 utire mundu agirirwo gutumakia yes gicokereria hariwe Eunice kadi ino ya ukabira ni kadi tuwe githurano gya 2022 ni kadi yetuonire ni yathira hindi ria andu a Mount Kenya mathurire President William Ruto ona tari umwe wao na magikararia President Uhuru Kenyatta uria watongoragia guthura Mheshimiwa Raila Odinga athuro uria nake nonire kura milioni 1 koguo andu ni mari na mwihoko kadi ino ya ukabira ndikahuthika ringi na ni yathira hihi kuringana nawe na ta muikari wa Rift Valley ni urona ta gukorwo na umithio na ngikuongerera hau tari Mheshimiwa Rigathi ni araririe maundu ma North Eastern uria guthiete nathi no na atongoria North Eastern magitetera marauga wachaneni na uyo mukabira no harizi maundu muingi waku ureka atia kadi ino ni kuruta wira kani riu ni gwenda kwamba kuga atiriri ona gutiri ukabira koragwo ho hitingenda kuria mwanari yamba kumwene aranunga mburi na ithue ni ri turenda kwirwo guo na ntukwenda tutige maundu macio ma gwitikagira o kaundu twero tugetikia tondu Kenya no gutiri mukabira ongi mukabira no mugikuyu twambe twitikanirie hau mundu wiragwo ni mukabira huyo mukabira waigwa kwera huyo mukabira ukamenya ni ithue turerwo otire gathi ni rigathi urerwo hamwe na ithue tondu Rigathi akiumite itura ritu na ni umwe witu no muthenya uria mafutaga Gachagua wira ri ndiui kana ni mamenyaga ni mukabira na no twende kumenya atiriri tondu ni tumenyaga na tukona ri thiini wa institution ciothe cia thirikari ri tungithi tuhumburie mabuku macio mothe ri ni ukuona ni ng'ania na ng'ania tutakumention maritwa haha ni ngwiciria mundu mugi ndari muhere wohoro andu ni mekumenya ni atia ndiroiga na riu hakinyite hau ri ukaruta uyu ugekira uyu Rigathi ni akoretwo akiuga kindu kiria giatumire mambe mahitanie ni maundu macio makuruta mundu uyu ugekira uyu riu ngithie government institution hakuhi ciothe 60-80% ni andu akuma itura rimwe ucio ti ukabira no hindi amugi kwareka kaundu ni gwitagwo ukabira ithue twacagurire mutongoria wa bururi tukimenyaga ti mugikuyu na kura iria nyingi ciaumire kiondo-ini gitu ni twaciragia atiriri andu aya angi no matuyukie na matwende kuringana na wira uria tukirutaga na kuringana nginya na kura citu no ni twacokire kugia na kimako kuona uguo gwathire riu ndigukiona tohoro ucio ndio ugugithia atia no mwiroreri nake ni egutwa itua riake na amenye we mwenyewe uguo turaria ni twitagwo mukabira mutongoria wa opposition Rigathi wa Gachagua wa DCP ri party leader wa DCP ni araugirie uhoro wa North Eastern na raiga atiriri andu make macukuru kwao nigetha tuthie nduru giki ni ta kiama turi kana tuge ni ta kimandi tukiri tukarima gwaku na hoka tukarima gwakwa uguo ni kurendekana gukorwo na institutions ciekuo kula Northern Kenya nigetha ciana ri cikagĩa na exchange programs acio makauma kuma goka guku makona uria twikaga na kuna kugwa kwa kwina cukuru na ne cukuru cikorwo ciina facilities ciothe tondu ambunge kuu ri na heshima ria makoragwo kuu ri na nginya governor uria wi kuu ri maheago mbeca na uingi kwanja tondu maheago cia hardship makaheo cia marginalized areas makongererwo nginya mbeca ingi na nginya na transport yao thiini wa bunge ni mongagirirwo kuga atia andu acio mena mbeca njiganu cia gwaka macukuru no ungirora nginya ona social media urore macukuru maria mena kuu
nĩ macukuru ciana citangĩhota gũthomera gũtirĩ na facilities ona cioro gũtirĩ ona irathi gũtirĩ nĩ ndĩronire nginya andũ magĩcomplain na kũu kwao makauga atĩrĩrĩ maũndũ macio tuge ambunge kũu maretetera makauga nĩ marutĩte wĩra rĩ nĩ monanie andũ makaumĩra makauga gũtirĩ indo ta icio ngwenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua araugaga ũguo rĩ araugaga nĩgetha tũtige kũhinyĩrĩrio na kũhatĩkwo tondũ ciana citũ ciĩkaga wega gũgoka system ĩyo ya gwĩtana macukuru citũ cikaga gwĩtwo acio magetwo na ithuĩ arĩa tũtanetwo ciana citũ citanetwo rĩ gũtirĩ kũngĩ gwa gũthiĩ gũthomera tuka end up gũthũkia nginya ciana iria njũgĩ piũ tugathũkia career ciao na nĩ tũgũthiĩ handũ hangĩ Kenyans na ndĩmwĩre na Mũgĩkũyũ ndĩmwĩre nĩ tũkwaga andũ a gũtũteithia tondũ ciana citirathoma wega ciana ciĩ desperate aciari matirĩ na mbeca ũtũũro witũ nĩ mũritũ mũno nĩ kwarĩ na Kĩbakĩ rĩrĩa okire ekĩrire free education Uhuru agĩũka agĩkindĩra akiuga free transition from primary school to secondary school free education ciana ciothe ciume primary cigĩthiaga rĩu twĩna gap nene mũno gĩthomo nĩ kĩrathũka kwĩna njohi ĩingĩrĩte tukaruta andũ a gũtũteithia kũ tũtikona ndagĩtarĩ tũtikona bundi gũtirĩ kĩndũ tũkona ũguo tũrenda kuga o toguo kũrĩte kĩũria kĩu kĩa mbere ti maheni kwĩna akunyanĩria bũrũri arĩa wĩiguaga nginya magĩtwo tũkonia na andũ arĩa angĩ na ona thigari rĩrĩa marathiĩ thĩinĩ wa mbara rĩ maikaraga mũhari ũmwe gũtirĩ mũndũ ũkoragwo thutha wa mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ wakahota gũkorwo tũgũthiaga mbara we nĩ tũrahĩtanĩtie handũ fulani kaũndũ kanini uge rĩu ũũ nĩ hĩndĩ ngũnina andũ makuga nĩ mbara ya mũnina ũguo akunyanĩri mekuo na nĩo mararuta wĩra ũyũ mũru tondũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma Gĩthumo oke amenye cocoro ya kanitha-inĩ wa Subukia wa Naivasha wa Girigiri wa Nyĩrĩ harĩa ĩkoragwo ũguo andũ acio nĩ andũ akũu na andũ arĩa mararuta wĩra ũcio gũtũkunyanagĩra tuge Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ no na ithuĩ no mũhaka twĩthitũre na tũmanĩrĩre Mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ thia ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri tũkwanĩrĩra rũcinĩ thaa thita na hwaĩ-inĩ nĩgetha andũ aya maconoke na maconoke mũno nĩ tondũ ũguo mareka nĩ maratũhĩtĩria tũtingĩhota gũthiĩ na mbere ithuĩ tũrĩ andũ ũgĩ ciana citũ nĩ njũgĩ tũrĩ andũ mena indo ciao tũrĩ andũ merutagĩra wĩra andũ mena kĩo kĩingĩ mũno no nĩ harĩ andũ maroka kũ water down tondũ matienda kũruta wĩra mekwenda handouts na tũmere handouts no cigũthira na gũtirĩ mũtongoria ũtũraga mũndũ atuĩkaga itĩna inini ũngĩagoka mũndũ eyũrie warĩkia na rĩrĩa ũkarutwo gĩtĩ-inĩ ũgaikara na wĩ mũkunyanĩri tũkĩmenyaga we nĩwe waugaga ũka ũraga ciana ũka thũkia gĩthima ĩkĩra orogi kũu thĩinĩ nĩgetha andũ manyue thumu ũgaikara nao ũguo nĩ wega mũndũ agĩka kaũndũ amenye na andũ a North Eastern kũrĩa arĩa maratũiguo nao tondũ no makĩiguaga nĩ mekũmenya kwĩna translators nĩ matige kũhenio na nĩ matige gwĩtĩkĩra nginya andũ kũingĩra mĩhaka-inĩ yao nĩgetha moke kũmathũkĩria ũtũũro wao maremwo nĩ kũ-decide no megũcagũra at the right time nĩ gũkwendwo o ta ũrĩa gwabangĩtwo tene andũ a area ĩyo macagũre atongoria arĩa mekwenda no kwagĩa na andũ angĩ marauma na kũu mabũrũri ma nanja megũka gũtũhĩtĩria nĩo maroka kũrehe gĩthagathago gĩa kũhana atĩ andũ atongoria ega makaga kũgĩa na kanya ũgathiĩ na arĩa oru rĩngĩ mena mabeca maingĩ we nĩ ukuona ta ũhoro ũyũ wa ũkabira kandi ya tribal kandi kũruta wĩra gĩthurano gĩũkĩte kana tũkũrũmĩrĩra uge wa Gen Z we are tribeless ũndũ wa mbere njuge tribal card rĩ ĩtũmagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ĩramasuit no na njokere njuge atĩrĩrĩ 2022 twacagũrire Ruto ti Mũgĩkũyũ wanyita Raila arĩ ho Raila ndarĩ Mũgĩkũyũ no ũngĩrora ona difference atĩ nĩ kabira igĩrĩ itarĩ Mũgĩkũyũ they almost the same hĩndĩ ĩyo rĩ matiaragia ũhoro wa tribal matiaragia ũhoro wa tribal no wanyita koguo ndaiga gaka nĩ gakandi marenda gũtũthakĩra na twagĩrĩirwo tũrege
twagĩrĩirwo tũrege. Tu aya maretwo tribal rĩ, hena andũ aitũ me hau o magĩtwĩta tribal. Na ndaiga thĩna witũ mũnene twagĩrĩirwo tũikare twĩcirie andũ aya aitũ maratũhũra rĩ, nĩkĩ kĩramagia? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa enemy thũ yaku ĩrakũruma rĩ, na ũrĩa waku wĩ nyũmba no arakũruma rĩ, it weakens you. Nĩwanyita? No hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩra tuge nĩ twarega na tũrege ũmwe witũ kũhũra aitũ, andũ aitũ, twagĩrĩirwo face head on. Tarĩu haha Kiambu rĩ, ngĩheana mũfano wa Kiambu rĩ, ũngĩrora MPs othe hakuhĩ othe me thirikari macagũrirwo, no mũthĩ ũyũ ona maũndũ marĩa mothe marekĩka Nyĩrĩ, marĩa mothe marekĩka Gatũndũ, tondũ nĩ ndarĩ Gatũndũ convoy ĩyo, andũ acio othe nĩ marona biũ nĩ ciana citũ cirahũrwo, nĩ marona nĩ andũ aitũ marahũrwo. Nĩ ũronire andũ makĩrogota irio haha Gatũndũ gũtharana, nĩwanyita? Na maikarĩte ũguo, kwĩragwo ciana rĩ, mwana ciana nĩ ciciaragwo, nĩ ũgũciara pastor, nĩ ũgũciara mũici, na nĩ ũgũciara mũrogi. O nda ĩrĩkũ? Ĩmwe. Tũikare thĩ tũmenye atĩrĩrĩ, andũ aitũ no mũrogi na tũmwanĩke, tondũ nĩ ũciarire, nĩwanyita? Na tuge atĩrĩrĩ, ũrogi ũyũ woyũ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo twĩji protect na mũndũ ũyũ. Tondũ reke ngĩkwĩre mũico wa ũhoro, twetĩkĩra gũthakĩrwo tribal card, ithuothe no tũgathira. Tondũ one nĩ mambĩtie gũtũnina, na andũ aitũ nĩo marathiĩ na mbere na gũtũnina. Nĩ tũmarege, tũmanĩke, tũmaigĩre mbu o mũthenya tuokĩra rũcinĩ, tũkamagweta marĩtwa, nĩguo na mũndũ wothe ũmakuhĩrĩirie mamwĩre we nĩ ũramenya ũrĩa ũreka na wagĩrĩirwo ũtige ũrĩa ũreka. No tũtigaikare othe twĩcirie atĩrĩrĩ, atĩrĩu nĩ tũretwo andũ a kabira rĩ, tũgĩe guoya. Twagĩrĩirwo rĩtwa rĩu twagĩrĩirwo tũkĩre, tũige mũtwe witũ up na tuge ndĩ Mũgĩkũyũ na kura yakwa nĩyo ĩkaiga, na andũ aitũ magoka mbere meciria-inĩ makwa. Na ndũgakorwo na apologies. Be proud of who you are and fight for who you are. Because when uramenya gĩtũmi gĩa gwĩtwo tribal nĩ maramenya value ya Mũgĩkũyũ, na angĩkorwo we ndũmenyete value yaku, ũmũthĩ ũmenya atĩ kura ĩyo na wĩingĩ witũ twagĩrĩirwo tũrũĩre resources tũtarĩ na thoni ona hanini. Macoko ũngĩcoka harĩ we tũgĩthiĩ gũtiri handĩtwo ĩno rĩ, President Ruto agĩingĩra nĩ ehĩtire akĩrĩra mũingĩ he maũndũ matakahanĩka, ũhoro wa kũhũthĩra institution cia thirikari gwĩka siasa. Na thengia wa ngahĩha ici ituthũkĩte kũrĩa Nyĩrĩ, igatuthũka Mũrang'a, igatuthũka ona icio cia Bahati, igatuthũka kũrĩa mwena wa Girigiri, gũtirĩ mũndũ ũkuithĩtio mũrigo wa either nĩwe mũbangi kana nĩ inyuĩ mwĩkĩte ona. Nĩ tuonire ngari ĩrĩga gũkua andũ gũtwara kũrĩa Wĩtima, gũgĩtuĩka ngari iyo nĩ yatuĩka nĩ kũnyitwo, gũgĩtuĩka kwĩ mũteti ũmwe wauga ndĩkanyitwo nĩ ekũmanĩnji maũndũ macio. Gũkira gwa borithi hĩndĩ ĩrĩa ũru ũrahanĩka, na twathiĩ gĩthurano-inĩ na twanakorwo na gĩthurano kĩna ngahĩha na ona itiambĩtie tene to ũũ rĩ, ndeto ĩno nayo ũramĩkua atĩa? Nĩ ngwenda kuga na ngwĩciria na mwĩroreri nĩ aramenya, gwĩta mũciari ũngĩkorwo na twana twĩrĩ rĩ, na twana tũu nĩ tũrarua hĩndĩ ciothe, wĩ mũciari wagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ ũracogotha ũrĩa ũngĩ nĩgetha ngũĩ ĩno ĩgĩthire. No rĩu nĩ kũronekana wazi gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na mĩhĩtwa ĩyo president yoire, tondũ nĩ yaririe na andũ mangĩenda kuona no gũcokera ũrĩa oigire, ndakahũthĩra institutions cia thirikari kũhũra mũndũ kana kũhinyĩrĩria mũndũ. No nĩ tuonete na mwĩroreri nĩ aramenya gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ona andũ mahũrwo. Tutinauga nĩwe ũrahũthĩra, no honge cia thirikari itiraruta wĩra wa kũgitĩra. Yes, nĩwe waugire na nĩwe mũnene witũ. Ũguo rĩ, honge icio cia thirikari rĩ, citiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ wakorwo nginya nĩ ta
kuma hĩndĩ ĩrĩa twahurirwo ona hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aumaga Rũraya agĩũka no ahurirwo andũ makonekana nginya mbica-inĩ na gũtirĩ mũndũ nyitagwo. In the recent past nĩ marathie kwa DCI kwandĩkithia statement ũhoro ũcio na marerwo nĩ mekuona action ĩgĩ take place. No ngayũria atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ kwarũĩtwo Kiambu rĩ, nĩ kwarũĩtwo nginya o hĩndĩ ĩngĩ Kiambu, Murang'a bado na Nakuru no kwarũĩtwo no twahũrĩtwo na recently nĩ kũrahũranirwo rĩu kũrĩa Nyĩrĩ na kũu kũngĩ gũtirĩ kwagĩa justice rĩ, nĩkĩ kĩratũma twĩcirie rita rĩrĩ nĩ kuonekana kĩhoto. Nĩ ngwenda kuga ti wega ũguo kũrathiĩ, na nĩ wega institutions cia thirikari, honge iria ciĩhokeirwo mawĩra, mũndũ arute wĩra wake. Ona thĩinĩ wa katiba itũ no kwandĩke wega atĩ andũ aya othe nĩ independent bodies. Wakorwo nĩ mwena wa borithi, they are independent. Mwena wa igoti, they are independent. Mwena wa bunge, they are independent. Na nĩtũkwenda nginya kuona ambunge aitũ thĩinĩ wa bunge makĩaria ũhoro ũyũ. Nĩtũiguaga tũrakarĩte mũno kuona ona mathiĩ kũrĩa bunge matiaragia ũndũ ũngĩhota ithuĩ gũtũgitĩra. Mathiaga makaria ciao hanini, makauga nginya ukabira kũu bunge, makagĩa na gũcokanĩria anga nĩ tamu cigana, anga nĩ tamu cigana. No ũcio tiguo wĩra wao. Wĩra wao nĩ kũrutĩra wĩra mũingĩ na gũtũrora ithuĩ na gũtũtetera ithuĩ. Nĩkĩo twĩtagwo ateti. Wathiĩ kũrĩa bunge wĩra waku nĩ kũroraga andũ aku rĩ nĩ marakena nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo, andũ aku nĩ magitĩrĩtwo, borithi nĩ cirageria gũ keep law and order. Wakorwo gũtirahanĩka ũguo rĩ hatikĩrĩ na kĩhoto. Ũguo nĩ ngwenda kuga honge ciothe cia thirikari mokĩre na mambĩrĩrie kũruta wĩra. Kuteleza sio kuanguka. Na no mambĩrĩrie nginya no mũthĩ mauge atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda kuonekana tũkĩruta wĩra. Nake president tondũ nĩwe wĩhokeirwo ũhoro ũyũ wothe rĩ, angĩkiuga kaũndũ tondũ harĩa nĩ ehĩtĩte na akehĩta na akauga augĩte maũndũ maingĩ, akauga niĩ ona ndigeka ũrĩa ndekirwo nĩ tuonire gũgĩkĩka, ndigatharaũra mũndũ nĩ tuonete, mũtikahinyĩrĩrio ndĩkuo nĩ tuonete. Ũguo nĩ tũkwenda onake ekĩre kaũndũ. Nĩ ndĩraiguire auga nĩ ũru mũno gũthiĩ kũhũra andũ kanitha-inĩ na tũrakĩ hope kana twĩna mwĩhoko ũndũ ũcio nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere. Tondũ angĩaria rĩ nĩwe mũtongoria witũ, nĩ ekũiguo, ona honge ciothe cia thirikari nĩ cikũmũigua. Ũguo nĩwe twetereire tuone agĩkĩra wũira atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthira. Na nĩ wega andũ matigage gũthiĩ area ĩngĩ makaria ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Wakorwo nĩ tohoi wa kura rĩ, mũndũ nĩ endie cera yake, endie nao makĩrĩ gĩtĩ-inĩ mauge wĩra ũyũ nĩguo tũrutĩte, mauge gĩthomo tũthomithĩtie ciana, thibitarĩ ciĩna ndawa, bara nĩ njega. Ndigwĩciria andũ othe Kenya nĩ atumumu, nĩ mekuona no othe nĩ mekũigua na nĩ mekũrora. Ona mena karisti kao makona gwĩ thitima, kwĩ maĩ, nĩ mekĩte ũũ no ũũ. So andũ othe nĩ mararora thĩinĩ wa Kenya na ithuĩ ũguo tũraria nĩ tũrarora tuone nĩkĩ gĩgwĩkĩka na nĩ tũkwenda kĩhoto gĩkĩke. Tũgĩcokereria harĩ we Rosemary, ngathĩti ya Standard ũmũthĩ na kĩongo kĩnene mũno kĩratuĩka kĩarahũrĩte mĩoyo ya mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya atĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta former president matigĩtie hanyani na marigũ gũkorwo magĩcemania na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na kũrerĩkana maũndũ maya mothe nĩ marĩku. Kĩrĩa gĩtigarĩte no kuonana tu mũingĩ wone ũrũmwe wĩ hamwe. Hihi ũritũ wa mbica ĩyo ĩgakorwo ĩhana atĩa ĩngĩgakinya? Gwĩciria hau nĩho tũrĩ, hau nĩho twĩhokete, hau nĩho mahoya maitũ marĩ, tondũ nyũmba ya mũmbi no mũhaka ĩikare thĩ yarie na ĩnyitane. Tũngĩkorwo twĩna block ya nyũmba ya mũmbi Gema community, kũu kũngĩ tũgĩthiĩ nĩ tũgakorwo twĩna irathimo kuma mũciĩ. Andũ a mũtikariganĩrwo 2022 Uhuru nĩ arĩ gũkũ
athiaga media stations akiraga andu aitu andu ona guku ni okire agituthaitha na ringi ingikorwo hena muthuri wina ruo Kenya ino gwiciria ni mugathe Uhuru wa Kenyatta tondu ni atwirire no tondu ithuĩ tũrĩ arĩ na nĩ twaigĩte atĩrĩrĩ this time around ni uyu tondu ithuĩ tũrĩ andũ very bankable nĩ ũrona andũ ũngĩhoka mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũngĩhoka twaigire ni uyu nĩ wanyita koguo na Muigai wa Kenyatta akiuga atĩ no mende gucemania ikorwo niguo aigĩte na Rigathi riu nĩrĩo ihoya ritũ na njugi ũũ ĩngĩkorwo nĩ gũgwĩkĩka mucemanio ucio ni ũgwĩkĩka wa Uhuru nĩ njũĩ Rigathi agakorwo hau nĩ njũĩ rĩngĩ Matiang'i agakorwo hau tondũ nĩwe presidential candidate wa Jubilee and I hope aciangi othe nĩ magagĩũka nĩ tũramũhoera na twĩnyihĩtie mũno tũkera Ngai ĩngĩkorwo mucemanio nĩguo ũkũrehe nyũmba ya mũmbi hamwe amen na ũngĩkĩka nĩ ngwĩra nyũmba ya mũmbi to nĩyo ndĩrarĩria na andũ a Kiambu tũnyitĩrĩre hau tũnyitĩrĩre atongoria aitũ tũmahoere atĩ kumania na haha nginya 2027 tũkorwo tũĩ rũrĩrĩ this time around nĩ tũkũhonokia oguo tu koguo twĩna gĩkeno na rĩu nĩ irio ihoya ritũ yes Mama Soko we mbica ĩno ĩgĩgakinya wone ngathĩti rũcinĩ nĩ yekĩrwo nĩ maracemanĩtie ira ũritũ wayo gĩũteti ũgakorwo hana atĩa Ngai wangenete mũno na wa mbere nĩ kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ itarĩ ndundu ndĩhũragwo na njukumeno ĩmwe na mũthũngũ nake nĩ augire together we stand, divided we fall nĩ ngwenda kwĩra andũ nginya Amerika gũtirĩ kũndũ gũcagũranagwo andũ matambĩte gũka hamwe andũ mambaga gũka hamwe makaranĩria nĩgetha magathiĩ kũu kũngĩ gũkĩmatha kura kana kũmatha indo ciao niĩ mũthenya ũrĩa ngona ngathĩti nĩ yandĩkwo Uhuru Rigathi nĩ manyitana nĩ mararia nĩ ngamenya nĩ ũhoro witũ mararia na mararia mena wendo tondu no twende kuona Linda Mama nĩ yacoka no twende kuona NSSF kana itagwo NHIF nĩ yacoka no twende kuona cukuru irerikana nĩyo njega makĩria rĩu mwĩroreri nĩ oĩ aiguaga atĩa kabere na araigua atĩa thaa ici no twende kuona pesa mfukoni kazi mashinani nĩ tũkwenda kuona indo icio cicokete na hĩndĩ ĩrĩa megũka hamwe rĩ ndigwĩciria megũkorwo magĩtũcirĩra ũru megũkorwo magĩcira wega tondũ Uhuru nĩ mũndũ wendete rũrĩrĩ na nĩ mũndũ twendete na nĩ mũtongoria witũ na no mũthamaki witũ tondũ akĩrĩ mũthamaki witũ nĩ tũkwenda ona meke ũguo na ihenya nĩgetha twambĩrĩrie gũplani mbere gũbanga mĩbango ũrĩa tũkũwini gĩthurano tondu hindi ciothe bata wa andu guka hamwe nigetha macinde na makome thirikari-ini na maracinda moke thirikari-ini niki nigetha mahingie maundu maria mangenda gwikira andu na tondu ithu tikona upaguzi na tutiitaga andu aria angi akabira ri ni twi nyungu ino itu ingihia andu othe ni meguteithika uguo ni nguria na ihenya o uria kungihotekeka ngathĩti tuone yandĩkĩtwo ũguo na aya mari eri nio me kurehe ũndũ ũcio na nĩ ngũmera na kũrĩa nja eroreri aitũ mũgĩkũyũ wothe handũ harĩa arĩ tondũ nginya na kũu nja no tũrakĩigua maroria Uhuru akarĩria Gachagua rĩ makaranĩria rĩ ona hĩndĩ ũhoro ũyũ ũraumire ũkalik on social media kidogo andũ nĩ makenire mũno na ngwĩciria nĩ megũkeep gĩkeno gitũ o handũ nigetha ũndũ ũyũ ũgĩe na kũhinga tondu wona moka hamwe twina mwĩhoko atĩ nĩ tũgabomu thirikari ĩno ĩngĩ iroka na andũ mabomaga thirikari nigetha marutĩre andũ ao wĩra na andũ ao ti kuga atĩ o Agĩkũyũ ithuĩ nĩ tũrĩ andũ mena ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ andũ angĩ othe rĩ nĩ maranindĩka mũgiti wa nyũmba tiwe mwaki wa nyũmba na gũkũ thĩ muhuri wa nyenje tiwe mũragi wa mbĩa nĩguo njiguaga makiuga so everybody is needed in this matrix
Oguo nĩ tũkwenda tuone magĩũka ona ihenya maranĩrie matwĩre ũrĩa tũngĩka na ithuĩ twĩ ready. Na ngwĩciria Mũgĩkũyũ handũ hothe harĩa arĩ etiarĩ na gũtirĩ mũndũ taraigua mĩhuko nĩ mĩtarũkangu, andũ mena ũritũ mũno. Ũguo nĩ tũĩ andũ aya mangĩcokania hamwe maũndũ maitũ no magĩre. Ngathĩti ĩrandĩka atĩ aya erĩ mangĩnyitana nĩ gũkwarahũra nginya ũrũmwe wa mũng'ethanĩro guothe bũrũri-inĩ. Hihi nĩ ũkuona ta gũgwĩka ũguo? Gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo harĩa hena kamwaki, mũndũ ndendaga gũkorwo harĩa hena ũrugarĩ. Mũng'ethanĩro wona warahũka-rĩ, ũguo nĩguo tũngĩenda. Na nĩ tũraugire tũtirenda kwĩĩta mũno mũng'ethanĩro, ithuĩ tũrenda kwĩĩta alternative government. Thirikari ĩyo ĩngĩ na nĩ thirikari ĩrĩa ĩroka, nĩgetha andũ matige kuona ta ithuĩ tũtigũtũra mũng'ethanĩro. No, ithuĩ tũrathiĩ kuoya thirikari, ũguo tũreĩta serikali badala, alternative government. Ndiĩ gwa Gĩkũyũ hau mũkũrĩthia tuge atĩa, thirikari ĩrĩa ĩroka. Ũguo kwarahũra nĩ wega tondũ kila mũndũ arenda gũkorwo harĩa mwaki-inĩ. Na kĩrĩa kĩngĩkwĩre ti atĩ andũ nĩ kwenda mendaga mũno gũkorwo atĩ me ũtongoria-inĩ, nĩ kuona gaps na mũndũ okaga gũ fill that gap that is there. Korwo ciana no cihote gũthiĩ cukuru, ithuĩ tũtakũrũgama woman rep kana mũndũ ũngĩ atakũrũgama MCA kana ũngĩ akorwo nĩ waroya gĩtĩ kĩu-rĩ, so be it. No wona hena gap, wa identify gap ĩyo-rĩ, nĩkĩo wonaga mũndũ akiuga niĩ nĩ ngwenda gũka gap ĩno ndĩmĩthondeke nĩgetha gũke wega. Tarĩu ni for instance niĩ ndarĩ MCA elected Naivasha, ward ĩtagwo Viwandani, na rĩrĩa ndandutaga wĩra thoko-inĩ nĩkĩo njĩtagwo mama soko. Rĩrĩa nda-identifyire gap ya atĩ maũndũ marĩa marekĩka ti mega-rĩ, niĩ nĩguo ndathire ngiuga nĩ ngwenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA. Na nĩma na kĩhoto CV yakwa ĩkoragwo Naivasha. Nĩ ndateithirie gwaka mathoko, ngĩteithĩrĩria gwaka mabarabara, ngĩteithĩrĩria gwĩkĩra matawa through influence. Ona thoko ĩho nene mũno wholesale market twakire nĩ ndamĩcorire. Twĩna technical team tũgĩtwara kwĩ World Bank and the World Bank funded us, magĩtũhe mbeca. Ũguo nĩ mawĩra maingĩ mũndũ identify gap na andũ matige kuga matikũrũgama itĩ. Tũrenda kuona andũ aingĩ mokĩte nĩgetha andũ acio mataratũrutĩra wĩra-rĩ mahote kuma, angĩ moke meke atĩa, marute wĩra. Ũguo mũtongoria okaga nĩ ũndũ nĩonete hena gap nĩgetha identify gap ĩyo. Ũguo niĩ nĩkĩo njugaga ũngĩthiĩ Naivasha nĩ ũkuona CV njega mũno, matawa, indo njega, mathoko, barabara. Niĩ ndakire nginya irathi cia ciana cia children with disability na nginya mũthũ nĩ cihũthĩkaga. Wathiĩ gĩthĩnjĩro-inĩ ngamenya andũ aya nĩ mekwenda business yao eboostwo, ngĩtwara cooling system kũu nĩgetha mahote ona nyama ciao gũstore. Wathiĩ thibitarĩ nĩ ndekĩrire generator nĩgetha arwaru aitũ matikagĩe na stress rĩrĩa me kũu kana rĩngĩ thitima nĩ ciora. So a leader's work is to identify gaps na gũka to fill those gaps. Yes. Nĩ tũgũcokereria twaruga ithaa, tutanaruga ithaa-rĩ, we nĩ ũkuona ta kũrerĩkana mũhũri ũrĩa ũtigarĩte nguru ya kũnyitithania mũng'ethanĩro na gũ-confirm one term nĩ President Uhuru Kenyatta kũnyitana na Rigathi na gũka thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩu officially. Nĩ gwĩkĩka na ũrĩa gugĩte nĩ ihoya ritũ rĩnene mũno tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũingĩ Kiambu division nĩ waigua sitting MPs ndaiguire ũmwe akiuga atĩrĩrĩ kiumia atĩ ndangiuma harĩa arakamĩra mũndũ ndaimaga ĩkamagwo ĩrĩa ĩnjoku nĩguo ndangiuma hau na akiuga mbere ya kanitha wa makeki ũngĩ twĩ nake na kũu araigire ũguo angĩkiuma atige mũingĩ ũkĩrĩa thĩna atĩ na kũu nĩ kũindo mũingĩ ũrĩkũ ateithĩtie ona ngwenda kũria atĩrĩrĩ tondũ wĩ hau njoku nĩ gũkama ũrakama rĩ ũrakama ũgĩtwara kũiria kwĩ mũingĩ ũrĩkũ andũ nĩ mekĩirwo mabarabara tũrerwo nĩ marakwo women rep ndakaga bara twambĩrĩrie hau nĩwanyita ta njĩra thĩna ũrĩa wĩ social wa andũ atumia na ciana njohi social structures cia Kiambu gũtirĩ andũ marateseka nginya nĩ ũndũ ũrĩa matagĩrĩirwo mateseke nake na nĩ ũkuona mũtumia ũciarĩte akĩrũgama mbere ya kanitha mbere ya Ngai igongona-inĩ akiuga hau ndĩrakamĩra
ndingiuma kiuria kinene ni urakama ugitwaraga ku to ni uragikama andu aria othe marakama tondu ni tukiuge ni othe aria marakama Kiambu ri to matingiuma hau marakamira ri marakama magitwaraga kuiria kiu nikio kiuria duonete gikombe ko ona duonete mundu teithikite ai nduthia Kiambu nduthia thie gwitu Ruiru morie kana ni mwari mwona mundu witagwa Makeki ku riu ri ni 2026 ni hindi arokite Ruiru kuga ati ndangiuma hau miaka 3 to ni araturaga kamagari jirani mundu anjire kana wa Makeki ni arioka na niki arieka reke twambe tuikirie tugucokereria utwire wa Makeki no tondu twarora list ine andu aria tutire mundu twi witagwo uguo no ko hi wina mundu wikire twambe tuikirie hanini ni tugucokereria turugeitha mwiroreri mwere tuthiite na mbere na ndereti itu rucini rwa umuthi tunyitanire na Rosemary Muthoni kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu o undu umwe na Eunice Masoko Muriithi kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru nditagwo Njoroge wa Kimani ndukathie kuraya ni ndiracokereria. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator. Media Max Network Limited neturagwita wigirire bid yaku ya 25cc heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bid yaku oya documents DSM Place Kijambe Street, 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi turarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno na tũrĩngana na Kalalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Miaka 3 mithiru mundu warĩ gũkũ agĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, igabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, igabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ.
Mwirori mwende ni ndacokereria tuigire ikereka ria keri na ria muthia ndereti itu ya mbere rucini rwa umuthi na tunyitanire na atongoria atumia kuma kaunti-ini ya Kiambu tuna mundu witwo Rosemary Muthoni Kinuthia na kuma kaunti-ini ya Naikuru turi na mundu witwo Eunice Mama Soko Mureithi na turathie na mbere tukimurika maundu maria marathie na mbere goko bururi-ini na maria magithiete na mbere makihiyuhagia ngwatiro na ndera turore kaundu kanini nako ni horo wigie ukura kwa utonga wa bururi witu na ni turakirwo twerekeire tutigetie haigano tukinye kuria Singapore. Mheshimiwa Oburu Odinga akiaria muthenya wa ira ni araugire we ni agutigirira andu ake akiama kia ODM ni makinya kana ni no stage ya mbere ni Singapore gwikira maguta niguo maundu makorwo mari sawa na thiini wa budget ile rathomo ya mwaka uyu ukite ena ciringi trilioni 1.1 cigukombwo guku bururi-ini. Impact ya mbeca ici Rosemary ni iriku kuri ati thirikari already ahuri biacara matirona mbia ungithie gukomba mbeca tha ici ni kuritu muno nita kuhoya ngitha kame mitaratara ria ikire no mabengi no marandikithia baita ya mabilioni ma mbeca riu ni twaingira mwaka ungi thirikari twamira ni yetikirie kombe 1.1 trillion ni kuga muhuri biacara ucio na itanya ria gukomba karoni ndangiona effect ino ikorwe hanate ndenda kwira Kenyans haria turi twina deni ya bururi ihtigaritie hanyeni na marigo ikinya trilioni 12 trilioni cigana 12 twi mwaka wa kau na thirikari ino tumenye u thirikari ino hakuhe gukinya trilioni cio roni madeni maria yoete nie nawe turihe riu iracoka uria waiga ati iraiga atiriri ni gucoka eoe 1.1 trillion andu aitu ni muwe nyota iria iraheirwo mayuthi 22 ni roni ni roni andu aitu ni roni tirunene ni bilioni 5 atete runene rugikomba mathire maige na tukari rekeni ingikorwo he undu ndirakuhe situation ya gwaku mucii ingikorwo wira no gukomba tondu ingiuria andu miaka wetatu thirikari ino yathanite ri he kindu ikite na ndukanjere Talanta Stadium to ne join niguo mekuga Talanta Stadium uyo andu aitu geigwa yari na budget ya bilioni 47 mukare ya shi bilioni geigwa girigana ria 40 bilioni igana ria 47 ina faida ya bilioni igana ni muranyita na reke ngikwire dawa ya deni ni kufanya nini? Ni kulipa. Urenda kunjira marendia indo cia muingi tondu pipeline ya muingi Safaricom shares ni cia muingi indo iria ciothe mendete ureciria marendia tondu mwena mbia marikia kwendia ri tondu indo ciambia kwendio ni ithiraga ri andu aitu no menya niki makokira makagira migunda iyo niyo mekugira maka make sure ciana iria cia thini itigathoma maka make sure dawa na mathibitari na ndagitari matingihota koguo gutigakorwo ndagitari thirikari ndikona mubango wa kunyanyasa muingi we ni urona ta thirikari na mubango wothe turaga kigina gia trilioni 5 gia gwaka mabarabara koguo miaka ingi yukite barabara ciothe ni nywe trilioni 5 ingikorwo miaka 3 icio cikombe tiga ici ni tutige kwaria ici cirakombwo ne twarie iria cikombetwo ri ciikite atia kiu nikio kiuria gutiri hindi ngiuka gukombe ngiri imwe ndungiona kiria ndeka na ngiri iyo njoke ngwire atiriri nengera magana mangi 5 ukanengera kawe mukigu atia no anyita reke ni ndemwire deni ya itagwatia ni kulipa dawa ya deni ni kulipa na reke ngikwire andu aya othe maroya deni na ritwa riaku na riakwa
no ukariha na waremwo kuriha kiu uturago thukumaga nyumba yo warugamirie biashara iyo wikirite capital no igathie koguo ni tutige gukena muno ati kwina turathie Singapore ni urathie Singapore ni uri wona Singapore andu magithie makiruta waru Nyandarua ndoro-ini ni uri wona Singapore area andu ni gufutwo marafutwo wira ni uri wona Singapore urathie thibitari ukaga ndagitari ati ono we murwaru ndungiona ndawa iyo niyo Singapore andu aitu twerirwo bottom up bottom up ri no we na wira kuuja bottom up ni muteithitie ni andu igana boda ma CS na ma PS na ma parastatal CEOs ni igana ni atumia igana mama mboga me thirikari andu aitu mutie cirie ni igana riu ni twaima bottom up ndiraruta wira njoke ngwire atiriri riu turenda guthie Singapore kuria gukurite bururi seriously no getikia no kehumba Singapore no kabeya kwira andu horo wa Singapore we ngikorwo ni ukinyete Singapore na bia cia thirikari ingikorwo we ni ukinyete Singapore andu marega kuthondekerwo bara uheo bia wikie muhuko niguo uga we Singapore muingi 80% of Kenyans they are suffering na ondo ni kurora andu angiri igikorwo ni no ndware mwana wakwa cukuru ri neighbor yakwa ri utarahota gutwara wake cukuru ri agatuika muici na atuika muici agioka gukuia no akurage koguo ndugecirie escape andu ni magie mutwe na mamenye gutire Singapore turathie ni Kenya iratahu oguo tu. Okay, Mama Soko we watwira wari mwendia wa thoko koguo ni we biashara uri hana na ni njui ndugitete arata aria mwendagia nao koguo no urahitukira wa marora economically mahana atia thaa ici na wacoka waigua thirikari ni roka gukomba trilioni 1.1 haria mangithie gukomba ri urona ta gukuhana atia? Thank you Njoroge. Ni gwenda kwira mwiroreri muhuthiri wa mbeca uria munene muno ni thirikari na ni ndiraiguire fununu ati mushara mwisho wa mweri uyu ndika ni makirihitwo tondu ni madire ya kumariha ni ugutinyo 6% ira tuike guthie NSSF ni igoti ya NSSF ni rirabatira kwa mweri imwe ni kwambiria kwambatira riu mundu uyu wetagwo muthukumi wandikitwo ni thirikari ri niwe mwarimu niwe muthigari niwe ndagitari andu aria othe makoragwo thiini wa institution cia thirikari nio matumaga biashara igie na wira aima agia mushara wake agathie duka-ini akagura nguo agathie ha radio akagura radio akarihira ciana cukuru ni kuga ati the government is the biggest spender niwe huthagira mbeca iria nyingi muno no riu mundu uyu wandikitwo wira ri ni thirikari ri ni atinio 6% ni atinio housing ni atinio ireto affordable ni atinio sha ni atinio maundu macio mothe matinagio mushara wa mundu uyu is almost 0.5% done mundu uyu wakorwo ni aroete karuni ri mushara wake riu guthie below par ona mundu ucio ndagutigara nginya 6% iria tugaga ati citigatinio nigetha one kindu kia kuhuthira uguo ni gukwira atia hindi ria mushara ucio wothe watinio biashara ciothe no kuma ciroma cigikuaga uguo na mwiroreri ni oi ona gutire mundu toyo thiini wa muhuko wothe wa mundu niwe wakoragwo na 1,000 riu wina 300 na thiini wa 300 matingihota gukugurira kiria urandiwe gutire na mbeca economy ni collapsete na ya collapse muruti wa biashara na mundu ria withi mama mboga kijana wa boda kijana wa kinyozi mzee ambaye anafanya kazi kule mashambani ni ararihira mwana shukuru free school education ni hatire thibitari ni amenyo ra kurathie basically nothing is working na ndio horo wa ma uguo nake mwirori ni ekuhota kumenya atiriri mundu raigwo go ndiraiga ati tiga kuhana mutumia uria wiragwo ati muthuri wako ni akomire na nja na wogetikia na muraire nake hau ukerwo ona ni ndiramuonire nginya ukambiria gwitikia ni horo wa ma
nĩ maheni tũrerwo na gũtirĩ Singapore ithiagwo andũ matarũkĩirwo Singapore ithiagwo nĩ andũ maplanĩte wega ndĩ no mũgĩthiĩ mũrĩa atarũkire mũkagũre na kũu ciĩ na raithi ũgũthiĩ kũgũra na kĩ na nĩ ngwenda andũ mamenye Singapore nĩ bũrũri mũnini mũno na bũrũri ũcio wĩ mũnini ũigana ta Nairobi tuseme Nairobi County na rĩu ũigana ta Nairobi County rĩ andũ acio arĩa mandĩkĩte wĩra a thirikari president wao na andũ arĩa makoragwo mehokeire wĩra matirĩ na corruption gũkũ gwitũ kũrathũka nĩ ũndũ wa corruption ona mbeca twakomba 1.1 trillion iria cikaruta wĩra nĩ 0.01 icio ingĩ tũtirĩ kũrĩa cigathiĩ o tawe mwĩroreri nĩ ũmenyaga ũngĩkomba mbeca wonaga ta wĩna mbia nyingĩ mũno ũgathiĩ ũkagũra thuti ũgathiĩ no kugĩte ũrathiĩ kũiga biacara ũgathiĩ ũkanyua mĩcuba ĩrĩ ũkagũra nyama nene ũkarĩa ũkagũra mũgate mũnene ũkarĩa ũgĩtaga arata mũcangirie no hĩndĩ ya kũrĩha yakinya utajua ũguo nĩ wega korwo mbeca ici ciragĩrwo tukona cikiruta wĩra no mbia cia kũheana handouts toguo ũraiga tũrauga ona ici ciraheanwo nyota nĩ kũgĩa na system njega ya gũciheana ndũngĩũka uge atĩ we ndakũruta na kũu ndakũhe ciringi 22 ũthiĩ ũkarute wĩra ndũnyonetie nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta na rĩko no ngĩũke nyone ĩno nĩyo thoko yaku ũrendia waru ikonia rĩmwe wendia waru ikonia rĩmwe rĩ customer ciaku nĩ ciradimandi makonia matatũ na ndũrĩ cia makonia merĩ we ũranjĩra ta thirikari ũhe mbeca cia makonia merĩ nĩgetha nyongere biacara-inĩ yakwa mbeca icio gũtirĩ mbia cia free cia thirikari mbeca cia thirikari ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo na cigacokio wakorwo ti cia empowerment cia woman rep no wakoragwo na mbia cia empowerment andũ acio angĩ othe cia youth fund women fund magĩrĩirwo nĩ kuoya na gũcokia mbeca icio nĩgetha we wona wokĩra kĩbiacara rĩ mũndũ ũngĩ uma thĩ ũgacokia cigakũria mũndũ ũrĩa ũngĩ no ndũngĩkiuga atĩ rĩu ũgũka wĩte andũ anake na airĩtu kira mũndũ mbeca rũciũ magĩthiĩ nĩ kũmahũthĩria njĩra cia ũkomba andũ 800 maragũthwo mũndũ 50,000 22 nĩ down payment atĩrĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩ Njoroge andũ arĩa maraheirwo nyota marĩ a mbere anake acio na airĩtu acio mete haha ũmorie kana hena mũndũ tigarĩte nginya 1,000 nobody has even 1,000 na gũtirĩ mũndũ ũigĩte wĩra they have no business plan nĩ magĩrĩirwo nĩ gũbundithio the government yagĩrĩirwo nĩ gũka na mũtaratara mwega wa gũbundithia andũ ũhũthĩri wa mbeca civic education imafundithie icoke matrain na icoke rĩu imahe mbeca arĩa existing marorwo monwo aya nĩ kũgwa maragwa nĩkĩ kĩratũma magwe na kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tũgwe hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ corruption ũkoya mbia ciothe ũkaiga iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra andũ citirakinyĩra andũ iria ciĩkuo nini nĩ tũrĩhe mathomo na maũndũ marĩa mangĩ ũguo ũhoro wa Singapore ndirona ũkĩhappen ona rĩrĩa andũ marabanga thabarĩ ona kwanyu gĩcagi-inĩ harĩa mũciĩ-inĩ mũngiuga nĩ mũgathiĩ kũracia kwa nyina wa ng'ania kana ithe wa ng'ania andũ mebangaga tene no kaigua gũkiuga gũkĩrwo atĩrĩ ngari ĩkarĩhwo ciringi 500 mũndũ atarĩ na 500 egũgĩthiĩ atĩa nĩ agatigwo na ndakauga nĩ atigwo na ũru akerwo we ũratigirwo tondũ ndũnahota kũrĩha 100 na tũtingĩrahotire gũkũrĩhĩra ũguo Singapore tũtingĩhota gũthiĩ twĩ ndatheri tũtingĩhota gũthiĩ anake maunĩkĩte magũrũ tũtingĩhota gũthiĩ andũ marĩ arevi tũtingĩhota gũthiĩ mama Linda mama ndĩrarĩ na mwanake mũthenya ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũciari first born yes nĩ hĩndĩ ndagĩire kana gakwa na niĩ my friend anjĩrĩte magĩa kana hĩndĩ ya mbere ndarĩhire kĩndũ niĩ ndĩrabocirwo gwetha 12,000 nĩgetha mũtumia wakwa ume thibitarĩ the young generation yes rĩu anake aya nĩ ũrama put off nĩ marokĩrĩte wega ũnyui wa njohi nĩ ũrathirathirĩte nĩ gũcoka rĩu ũcokete Mero Linda mama rĩ nĩ marahotete gũciara twana tondũ matiragĩtigagĩra ũhoro wa bill rĩu coka macinani rĩu gũtirĩ mũndũ ũretigĩra gũthiĩ maternity ta rĩu mwanake ũcio aranjĩrire niĩ ndikũgĩa kangĩ nĩ ndĩronire kwĩna hinya mũno ũgatũma andũ mate na mwĩhoko no nĩ ndĩrenda kwĩra andũ bado kũrĩ ona mwĩhoko twaikara wega tondũ after every 5 years miaka 5 yathira itĩna rĩa miaka 5 yathira nĩ tũcokaga baranginyo tũkerana atĩrĩrĩ haha harathiria atĩa reke tũcokanĩrie ũguo rita rĩrĩ tũtigacokanĩrie na ngoro tũcokanĩrie na meciria na ũhoro wa ma nĩ tũtige kuga atĩ twĩna cioneki gũtirĩ kĩoneki kĩrutaga wĩra tũhoe
tugika maundu maria mabatarikite gwikika nigetha bururi witu hote guthi na mbere otherwise ni ndirona thabari ya Singapore teri kuo iyo twi noti ni tugitigane nayo twakinya kuo ri ni tugagicicokerera tucenjie gia tondu riu tutigarite ndagika ta 15 uguo tucigane riu turore he handu ugiri ati mundu aroraga gaps iria cieho wathi kuihuria inyuere gutire mundu utaranyotera giturwa kia wimenere o mundu kuria umite one ni ukiwe ni giuka na kamushara kega tu ni giuka na power ukiumagario ni andu maiga nona no kaundu kega so tukirora ta Kiambu hihi ni gap iriku identify ite na ndie kana uhoro wa njohi ni umwe wa maundu maria wa identify ite no ngima address na njire hana atia riu tutekwamba gucoka na thutha Jugio rita rĩa mbere ndokire gũkũ hena ũndũ ndaigire na Jugio na ndaigire ũũ women rep not a MP na andũ andĩkiga gatiba maheire MP mawĩra mau matatu mawĩra mau legislation ni horo wa sheria oversight ni kurora bia cia thirikari ciratumika atia cireka atia na ku represent andu aria magucagurire maundu ni mau matatu na hau niho Kenyans mahitagia ati ungirega kurora tiri uri urahanda ogoro ni icungwa kana tiri ucio ni mwega we na hinya ogoro munyamo ucio ni urimeirwo ati ona itunda riu rigikura ikorwo background iyo ya tiri ti njega leaves citagwo atia mathagu mekwambia kugwa mumami ucio ni ukuhoha na ringi no ume ithuĩ turoraga riri ni woma leaves ni ciagwa ukambia kuga atiriri mbaeno ndirari nje mbeũ ndirari njega ukariganirwo atiriri ati mbeũ ya no ikorwo yari njega no haria wa mihandire ri hatiari hega njoke thutha njuge atiriri responsibility icio cia women rep ni icio ithatu na ngiugo hindi ya finance bill 2024 ri hindi ria ciana citu ciathire cikiuragwo ri hatire handu women rep merirwo atiriri umani nja tuhetukie nyamwirega no anyita ona budget cigikwo no mari hau gukirwo health igathie neno ino igathi neno ino igathi neno mari hau Jugio gaps cia Kiambu ni nyingi muno uhoro wa mayuthi kwaga mawira Jugio ni ndaigire ndira sukuma maundu mau matatu biashara tondu Kiambu andu ni biashara sisi tunajua biashara ni kuga atiriri ati horo wa magoti ri ukoraga mundu aiga biashara wina magoti ta mugwanja gutiri hindi biashara iyo ngiukira na hindi ria biashara yaku itarokira ri wewe muhuri wa biashara ri ni ukuhinga ni ukuhuta tu ukwandikite andu 5 ukumafuta utigwa igana eri no anyita it means opportunity area wahe ciana citu Kiambu ri igacoka thi wana no uhinge wira ucio koguo biashara citu cia Kiambu no muhaka cigitirwo in collaboration with the county government ukamwira atiriri ni urenda investors environment ya andu a biashara Kiambu ihuana atia no tucokie taxation ithi niguo andu maigehe uguo ni gukuria biashara na kugitira biashara tondu thirikari national government na county government ndire na mawira ma ciana citu koguo ni andu a biashara magirwo mandike ciana iriku ici 2 health na gugo health no na national government ni ukoragwo na budget ya health na hindi ndari ha ndaigire atiri national government ikoragwo na thibitari 5 tu no ngirora forori wo ta njira thibitari iria ci Kiambu ni cigana urore population ya Kiambu ni about 1.5 million population thibitari icio ciothe ri irarora governor iguru na ndukariganirwo hindi turari uhoro wa 4 trillion budget counties ciheagwo bilioni magana mau koguo national government agatigwo na 3.4 3.6 trillion constitution ya igire atiriri 15% ri
bare minimum ni 15%. It means ona nawe he counties 70%. No matingitikira tondu ni andu selfish. Na rĩngĩ marera county atiriri. Thoko uria mweshimi waiga. Thoko ni trade. It is devolved. It therefore means igikorwa andu itu ni mego thrive ri twagereirwo tuthie bunge tuge atiriri tondu ithu twina thoko ri ithu ni thurutaga biashara ri na trade ni devolved ni awa matangire bia ni ciongerereke tondu ithu ni cio governor niwe wina ki ogwo niguo representation iramanisha ati ngamenya gutetera mathoko ni important Kiambu gathie bunge tukaiga governor ni ongererwo reke bia ciuke county to ciruira ciki ukira ci national government health nayo budget ya health ri ihuano andu aitu ri gutire mundu murwaru athiaga wira gutire mundu murwaru athiaga wira no anyita health ikorwo sawa ya gatatu national government ni waigwo horo wa deni bia ci ciothe hindi ya huru ri ne twari na bara ne tuonaga bara cigiakwo ne kwari na Linda Mama ne kwari na free education na reke ngikwire tutiari na SHA twari na NHIF mami witu ari na cancer athondekirwo miakeo ni NHIF miaka igana ina na NHIF no anyita no ugumania naguo wari muingi muno NHIF kuringana na president reke ngwire icio ni excuses eno eko transit from NHIF to SHA draigwa ne 104 billion shilling system tamenya ndo ni guthaka turathaka fraud proof no anyita 104 billion ko transit egekorwo kindu ni kiegari ndukiri name no tigane nakio no reke gethi na mbere andu a Kiambu ndungithi wira utekuigua wega ungithie thibitari guthondekwo wage ndagitari na wage ndawa ona wira ucio nduguthie wira wakwa guthie parliament ni kuga atiriri reke bia cikuruke kwa devolved function iyo ni itagwo representation representation ni kuga atiriri leta hapa jugwaga kiria ki mucii ni kiega ukira kiria ki ruira kiria ki nyumba tondu ki hau hindi agitari hori thiugire ni ndirera andu a Kiambu ndirathi kuhoya kiria gigwitu Kiambu ndirathi kugira no anyita so kuna hizo vitu oversight there is a lot of corruption bia ici andu maraheo state house iraimako nicio citu nicio cia bara nicio cia mawira nicio cia thibitari ni turegeni na turore thirikari fiu nikireka Mama Soko gaps cia Naikuru nacio ni iriku ngwamba kwenda kuga mutongoria mwega ni uria augaga kaundu karia andu ake angiuga matariho na makauga ni auga wega gaps cia gwitu ni nyingi muno iria ikurite maitho ni nyingi muno no ni wega kuga ati katiba gaitu 2010 ni kega muno na nikeragwo it's the best constitution in the world noguo niguo horo uria wi wama ogwo mutongoria wothe kuma MCA ginya president gutire mundu tahetwo wira wake na wira wa woman rep naguo kiri oho na wira wa woman rep ni mubunge otabunge ari angi no etagwo county member of parliament tondu ni county kura ciake ciumaga county na wira wa woman rep ri ni wira ucio wonaga wa empowerment is empowerment ni kwa identify gap gukionekana because of the 2/3 majority ri atumia ingi maticaguragwo na ukionekana bunge ni kurendeka guko kwina atumia woman rep ni akiheirwo wira wa guko ni ara represent ni aratunga watho na ni areka maundu maria mekagwo ni MP no ni hakwa tondu ni ngoretwo ndi bunge ta MCA wa gucagurwo representation is the same na muno ni kumenya ati parliament irutaga wira through committees na committees one of the committees is budget committee we woman rep no muhaka wikire kiugo gyaku hau no muhaka umenye ku argue out your case in bunge na nejua maita maingĩ na njiraga andu aitu kuria ndungigicagura mundu taramenya ku express kuria bunge ni uramenya ritwa kagegere umire gwitu andu matika expect me gucagura andu matarahota ku express otacio metirwo kagege tugege na mathima ma represent thini wa bunge ni ukwenda mundu steadfast mundu ramenya niki kirathi na mbere kule thini wa bunge
budget igithondekwo ukarora niki ki hau thiini giaku no kahota kulobe nigetha kindu kiria ureciria no giteithia andu aku kiho woman rep da representaga atumia a representaga andu othe athuri atumia anake na iretu ciana na aria mena mawathe nio metagwo PWDs ogwo ni kuga atia it's anybody with disadvantaged na we ni wira waku ku make sure ati mundu ucio disadvantaged ni ikara wega ogwo wita woman rep ogwika atia woman rep gutire handu hatakona mundu disadvantaged be it in agriculture be it in roads be it in education be it in health we wakorwo we he gatura ga gwitu getagwo Kamwaura gakorwo kundu gwitagwo Moro na kuu thiini biu mwana ucio ni ura expect a perform wega ta mwana uria wi tauni na Ikuru kana Girigiri tauni kana Naivasha tauni mwana ucio ndari gwa kugerera gutiri na thitima you as the woman rep nie ta mama soko ni wira wakwa guthi gutetera mwana ucio kuga atiriri cukuru ina ndiri na thitima barabara yo ndiragereka andu matirahota kuruta magetha mao mamarehe education ethi dawa thibitari ino gutire tondu wo ura represent mundu uri disadvantaged mundu uri disadvantaged ni mundu uri utahota kwiyaririria in a normal circumstance ndari no hoti na ndakinyirikaga wega tondu mubunge nake wira wake ri aheto wira wake akero we akama cukuru rorohoro wa security nake governor gakirwo in the 4th schedule of the constitution akirwo devolved functions ni ici president nake akirwo ciake na senator nake akirwo ciake so specifically gite kia woman rep ni kite very interesting tondu we wagio ni kwaria na andu othe you sit at the national parliament na wo koragwo county ogwo ndie ni hokagira mahiti ati mundu agicagurwo ndaragia na andu ari angi woman rep ni wagirwo ko close to everybody akoro close na governor akoro close na senator nigetha senator agithi kuhitukia bia iria arenda county ciuke nake agekira kiugo giake hau woman rep agirwo ni gukoro close na MCA tondu MCA niwe mashinani make ni woramwira atiriri handu hana maela kana kundu kungi witagwo Subukia kienda sana haikarete undu muna hena mundu wina wathe na ndari na wheelchair hari na mundu utarona ni ra need cane hari mwana utathiaga cukuru hari mwana wina ndutu hari mundu mugwire ni nyumba uguo macio nimo mashinani make agacoka woman rep nowe ungihota gukinyira ginya president akimwira itura riakwa ri wako ndirahota gwika uri no undeithio tondu president nake ni akorwo na kaundu gake ka mwanya kari akikoragwo ahetwo at the same time ni gukoragwo national government area koragwo na special state departments Ministry of Agriculture Ministry of Education Ministry of Health ciothe ciikuo we ni wira waku ta woman rep guthie to all those departments kuringana na data area woya nigetha hote guteithia andu aku ogwo gaps are endless even matters trade ni nyumite thoko-ini nikyo njitagwo mama soko andu akwa ndakwira ta riu ni identify gap ya mbere yari twaikaraga thoko yauraga riu ngithi Naivasha andu mendagia makenete no ndu cio giuka no ugiuka ginya mathoko mangi na magiakwo riu wira wa woman rep uhana wira wa andu niwo witagwo wa empowerment na ku make sure that your people are comfortable haria heko hangihitukio watho ukuigwa nduraringana na uria ungienda wendi unafaa kukanusha ogwo bunge nirenda mundu uramenya gutunga watho ni kwenda mundu uramenya gufuata budget making process no kamenya what to put in the word to put there wacoka ni gukwenda mundu ukumenya which committee uguikara thini wa bunge tondu nigwa bunge nayo rutaga wira na committee no korwo na interact ya kumenya andu aria marachia in different committees nigetha kama approach ugakimera thina waku nie ni ndaikarire in different committees in the county assembly na dario second deputy speaker ugo ndaikaraga in the speakers panel that is good experience na nikio turauga mugiku nake nie kwendo amenye ambirie kugrow andu ake agro mundu wake akauga atiri ni ndeyumbira na ni ndirenda andu tugithi githurano giki turathie andu makurie mundu wao mumwikire maguru mumwikire matu mumwikire maitho mumwikire ciiga ciothe cia mwiri nigetha mwamwita akaiguaga reke tutige gwikuria ithue ta politicians
nigetha wona wanjita ngaugaga atiriri I made myself. Yes. Uguo ni wega public matuvet maturore marore our experiences na andu matige gwitikira gucagura andu marauma na kuu tauni-ini magoka matoe nginya mathina ma macenani mahana atia. Mundu ni ake returns ciake ni mathiko ma wathiite ni birthday ya wathiite ni kana ka wanagurira iratu ni kwana thie guteithia mucii fulani ni kwana rora maundu kana kaririria andu tari kuria gwitu Naivasha ni kwana andu marakuagwo ni mai no muhaka tumariririe